Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President Ruto gwĩkĩra ũira mĩhang'o ya kũhumba thũmbĩ maabitha a borithi kĩganjo. Atongoria kaunti-inĩ ya Meru kũũrio manyitane nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Aikari taũni-inĩ ya Kajiado na matũũra marĩa marigicĩirie gũtangĩka nĩ wagi wa maĩ matheru. Rũhonge rwa ũrĩmi na mahiũ kũheana njanjo mwena wa Kisii kumana na kũng'ethanĩra na mũtuthũko wa mũrirũ. Kunyitanĩra na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni Inoro TV tũkũmenyithie marĩa andĩkĩtwo a mohoro makũharĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Meru Ethingia erĩte atongoria a kaunti ĩno marega kũnyitana gũtungatĩra mũingĩ gũtirĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩgũkinyanĩra. Ethingia augĩte atĩ thirikari ya Meru nĩ ĩnyitĩte mbaru mũbango wa kũrehe thayũ na kũiguithania atongoria ũrĩa ũtongoragio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Thikũ 11 thutha wa mbunge ya Senate kũhonokia gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza kuma mũbango-inĩ wa kũmũhagũra ũrĩa wakinyanĩirio nĩ mbunge ya kaunti, atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ manyitĩte mbaru mĩhang'o ya kũrehe thayũ na kũiguithania atongoria ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na irathimo cia President William Ruto. Na tunaomba amani indumu Meru, ndipo watu wa Meru wapate maendeleo, Meru isonge mbele. The president believes that those people who elected the governor, they are the same people who elected him, they are the people who elected Gile, and they are the people who elected us. And in that regard, there is need for harmony in Meru County. And the leadership of this country is aware of what's going on. And the issue of Meru County is an issue which is very crucial to us, and we are handling it with the most care kuhakikisha tuna amani Meru na tunaenda vizuri Meru. Muthenya wa kiumia Rigathi acemanirie na MCA othe 68 a Meru, ambunge na maseneta mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Wanyororo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa arutire kĩĩranĩro kĩa gũtigĩrĩra ngũĩ cia ũtongoria iria ikoretwo ikiumĩra kaunti-inĩ ĩno kuma rĩrĩa ithurano ciatabanirio nĩ ciakinya mũthia. Hayo mambo yameisha, tuangalie mbele. Tunaenda pale with a clean heart, tuangalie mambo ambayo yamekuwa kileta tofauti tofauti kati ya MCS na governor, na tunatarajia pia yeye anakuja pale with a clean heart ya kwamba anataka kutatua haya mambo na kutimiza yale mambo ambayo tulikuwa sisi tunataka yatimizwe, ndio tuweze kukua na uhusiano mwema na yeye. Wale wanafikiria kwamba tuta dissolve Meru County ndio tuende uchaguzi tena, tunarudisha wananchi nyuma na haita, it will not augur well. So MCAs wako hapo, governor wako hapo, wacha wajaribu kufanya kazi miaka 5. Thutha wa kũhonoka igĩrĩ-inĩ rĩa kũmũhagũra, gavana Kawĩra augire atĩ kĩo gĩake rĩu egũkĩrongoreria harĩ kũiguithania atongoria othe, wĩra ũrĩa mũnini wake augĩte atĩ nĩ wambĩrĩirie. Ona kũrĩ o ũguo, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Methodist Joseph Tombra augĩte atĩ angĩkorwo atongoria aya nĩ mekũiguithania, no nginya macagũre andũ a kũmataara arĩa mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ na itĩo kũrĩ atongoria arĩa angĩ. We cannot take for granted what the members of the Senate just did recently, and that's why most of us now are enjoying a bit of peace, and the Meru is very proud that we are enjoying this peace at the moment. I'm sure people will not have time now after enjoying their holidays, more energy to come and start, throwing ones here and there against each other. But this is the peace that we need to uphold. Ũtongoria wa kaunti ĩno Ugĩte atĩ ũiguithanio wa atongoria nĩ wa bata harĩ kũhanyũkia mĩhang'o ya kũmba thirikari ya Meru ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ĩtarĩ yerũgamia, na ũguo nĩ kuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 8 kuna aikari a Meru matikoretwo magĩtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Aikari a taũni ya Kajiado na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ marakaya kumana na wagi wa maĩ, makiuga marĩa maroneka marenderio na thogora wa igũrũ o harĩ mũtũngi ciringi 50 na nĩ ma cumbĩ. Rũhonge rwa ũtambia wa maĩ thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Kajiado rugĩte maĩ matheru maraga kumana na riũa ihiũ rĩrĩa rĩarĩte mwena ũcio. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Kwĩragwo maĩ nĩ muoyo, no kũrĩ aikari a taũni ya Kajiado na matũũra marĩa marigicĩirie marahinyĩrĩrĩka kũrika mĩhuko-inĩ yao o mũthenya nĩguo mone maĩ. Maĩ marĩa maroneka gũkũ nĩ ma cumbĩ na marendio na thogora wa igũrũ, na kũingĩ mũtũngi ũmwe wa maĩ ũragũrwo gatagatĩ wa ciringi 40 na 70. Unanunua 50 na unauza na 70 ama unaweza uzia mtu mwingine na 100, inategemea na klasi yako. Thina wa maĩ ũngĩũria mwananchi wa kawaida nĩ egũkwĩra nĩ thĩna wa maĩ, thĩna wa maĩ, thĩna wa maĩ, tondũ gũkũ mũtũngi ũmwe wa maĩ mega ũraima kuma ciringi 40 nginya ciringi 70. Mbeca icio mwananchi wa kawaida ku afford nĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagũra mũtũngi ũmwe 70, budget ya ĩrĩa ũkoragwo nayo ya o mũthenya ti ũgũre mũtu na ũgũre maĩ itingĩtwarana. Kĩgirĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩtangĩko kũrĩ aikari makiuga maĩ macio nĩ maramacũngĩrĩria hathara nyingĩ ta kũgacia nguo na gũtũma kũgĩe na thama ya andũ kuma matũũra-inĩ mamwe. Hiyo maji ukipika naye vyakula kadhaa kama chai ama ugali inakuwa iko na taste. Hiyo chumvi yenye kwa hiyo maji ni mingi zaidi, haiwezekani kutoa ile quality ya chakula tunahitaji. He maĩ ũtangĩruga namo nginya cai, wona wekĩra iria-inĩ ũguo magatuĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa investors moka gũkũ, mũndũ oka kũigithia gũkũ Kajiado aroka akamba akoria rĩtwa maĩ, gũkũ nĩ kũrĩ maĩ, akerwo gũkũ maĩ rĩ, gũkũ maĩ nĩ ma cumbĩ, maĩ fresh mationekanaga, maraima Kajiado makahamĩra itũra rĩa Gĩtengera. Rũhonge rwa ũtambia wa maĩ kaũntĩ-inĩ ya Kajiado rũrauga thĩna ũyũ ũraumana na riũa inene rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ng'aragu ya andũ na mahiũ mwena ũcio. This shortage of water is occasioned by the ongoing drought and also there's the supply mechanisms. So it's a really difficult time, and we ask that we take all the necessary care to conserve water, to use our water carefully, and also to also even look at the issue of these vendors. Ithima nyingĩ gũkũ kũratuĩka nĩ ihuĩte maĩ na arĩa maramendia maramaruta kũraya na makamendia thogora wa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. President William Ruto nĩ eranĩire gũkanekĩra kĩrore mendekithia mothe marĩa magakorwo mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa arathurire ya kwarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia mĩikarĩre ya maabitha a borithi. Ruto arutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ maabitha a borithi 2881 arĩa marĩkĩtie mathomo mwena wa Kĩganjo, 2338 marĩ arũme na 543 marĩ atumia. Ruto oho nĩ orĩtie maabitha aya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na gũtungatĩra bũrũri merutanĩirie oro hamwe na kũhũthĩra mũingĩ wa matũũra kũgacĩrithia ũgitĩri. Rũhonge rwa ũrĩmi na mahiũ kaunti-inĩ ya Kisii nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa kũhe ng'ombe na ngui njanjo nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa mũrirũ ũrĩa ũtuthũkĩte gũkũ. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio rĩrĩ arĩa mangĩkorwo matwarĩte thutha wa kũrĩa nyama cia ng'ombe irĩ na mũrimũ ũyũ morĩtio meyumĩre na kwamũkĩra ũrigiti. Itũũra-inĩ rĩa Sugubo gĩcigo-inĩ kĩa Bobasi gũkuhĩ na mũhaka wa Kisii na Transmara kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na mũrimũ wa mũrirũ aikari maumĩrĩtie ng'ombe ciao iheo njanjo ya gũcigitĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio nĩ maabitha rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa mahiũ. Huu mfuko umebeba is a cool box, umebeba madawa vaccines kwa ajili au against anthrax. Anthrax ni ugonjwa wa ng'ombe umeshika eneo hili la Bobasi mahali panaitwa Sugubo. Mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ng'ombe no ũtigĩte andũ amwe marĩ arwaru thutha wa kũrĩa nyama cia ng'ombe ndwaru. Enyewe watu waliumia sana, ng'ombe zilikufa, watu wakakimbilia, wakakula hizo ng'ombe, wengine midomo ikageuka mbaya sana. Hamwe na kũhe ng'ombe na ngui njanjo, ikinya rĩngĩ rĩoetwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kũgathĩkwo kwa watho wa kũgiria mahiũ kũrutwo gũkũ. Tumekuwa na mawasiliano na sub county admin wa Transmara West. Kuna always this interaction inayoendelea kati ya counties na kati ya border areas. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ marateithania na macibũ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nyama ciothe iria irendio gũkũ nĩ iroretwo wega nĩguo kũrigĩrĩria andũ makĩria kũrwara. Once you see this, farmers, I want to appeal to you, kindly contact the nearest vet office. We have got our vet officers here at the ward level. Contact them for any further mitigation measures. Thirikari ya kaunti ya Kisii yugĩte nĩ ĩbangĩte wega kũng'ethanĩra na gũtamba makĩria kwa mũrimũ ũyũ wa mũrirũ gũkũ aikari makĩũrio gwĩtĩkĩra kumĩria ng'ombe ciao na ngui iheo njanjo kuona matirarĩhio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Ũgweri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu nĩ ĩretha kĩhoto kũrũmĩrĩra gwĩkururia gwa cira wa mũgũnda wa ĩka 10. Bamĩrĩ ĩno yugĩte rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũrekururia na rĩu nĩ manogete gũtũũra mathiaga igoti-inĩ o rĩrĩ mĩĩrĩ yao ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ũkũrũ-inĩ wa Nyaga Kathagicu na mũtumia wake Rwamba Nyaga kuma Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu matiũĩ thayũ kumana na kĩgirĩko gĩa kũgeria kũgitĩra ũtonga wao wa mũgũnda wa ĩka 10. Bamĩrĩ ĩno yugĩte kũrĩ na mũndũ kĩũmbe wendaga mũgũnda ũyũ no Nyaga agĩteng'era igoti-inĩ mwaka wa 2015 na igoti rĩkĩruta watho wa kũgiria bamĩrĩ ĩno ĩrutũrũrwo. Ona kanyũmba na twatumĩte tũkararaga twathiĩ mũgũnda rĩ na kũrugĩra athiĩ rĩ atharĩtie mũthenya ũcio na mũgũnda nĩ wakwa wa kũgaĩrwo nĩ mũthiriga na nĩkuo ndwĩre nĩmaga nũndũ ona andũ akwa nĩ marererete kuu. Thutha wa arĩa mang'ethanagĩra nao kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti, bamĩrĩ ĩno yacũngĩrĩirio gwetha gwa gũikara o ĩgĩetagĩrĩra mũtaratara wa igoti. Thabarĩ ciao cia gũthiĩ igoti-inĩ marauga itingĩtarĩka na o hĩndĩ gũtiagaga gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga cira ndũgathikĩrĩrio. Nĩguo andũ aya matetheke, andũ arĩa athĩni, tũravoa Chief Justice Koome wherever she is atũthikĩrĩrie, a intervene na cira ĩno ya mũthuri ũyũ na iria ciĩngĩ cia athĩni arĩa maracunana arĩa mena mbeca. Marekwĩra arĩa maciraga nao maramathakĩra karata gaka nĩguo kũmanogithia kuona nĩ akũrũ na nĩ ahinyĩrĩrĩku mwĩrĩ. Twathiĩ gũcira twathoa ndĩti ĩkaunanũkirua nũndũ mwĩrĩ tu ciathiĩcaga kĩona mũnene cira ĩkĩgendagenda yabota kuigua na mĩeri ta 3 augaga atĩ etagĩrĩra niĩ atĩ ngue nĩ mũtigĩre mũgũnda. Mũgũnda ũrĩa bamĩrĩ ya Nyaga ĩrauga nĩ wao kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũirige na kũrĩ na ndariri cia wĩra ũrabangwo kuo, ũndũ ũrĩa ũratumania mweneni wa bamĩrĩ ĩno kuona kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra secondary nĩ mahingĩrio wendi wa ngoro ciao na njĩra ya kũheo mweke wa thukuru-inĩ imwe gatagatĩ-inĩ ka 6 iria mathurĩte. Kũringana na arũgamĩrĩri a KUPPET kaunti-inĩ ya Homa Bay, arutwo arĩa matekũhota gũthiĩ thukuru-inĩ ici mabataire kũheo mweke thukuru-inĩ iria irĩ hakuhĩ nao gũtarĩ mũrutwo ũkũhingĩrĩrio na nĩguo kũrigĩrĩria amwe ao gũthiĩ kũraya na mĩciĩ yao gũthomera kuo. when this selection is being done, the students should be given what they chose originally. We have a situation whereby in all the 6 schools that they have chosen, they have not been granted any. So we are appealing that the selection panel should stick to the choices that the student made. We're also appealing to schools around Homa Bay that there was these classes that were constructed for the CBC. They should find how they can take more students so that these classes are utilized. This will encourage most of the students who can get better schools within the county from going outside. And we know one of Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete nĩ kamũheani. Ngai akũrathime. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Every lion, every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself no matter what. Don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial star 811 star 401 hash to get Never Give Up. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ ka mũingĩ na mũigithia kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Gatamaiyũ waya gũcũngĩrĩria gũthata kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnini wa Gatamaiyũ, amu mũgũnda ũrĩa ũrarugucanĩrio nĩguo thibitarĩ wakĩtwo. Kũratuĩka mũigithia kĩũmbe ahetwo marũa ma kuga noe mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa ũrumũrĩte ũregani mũnene kuma kũrĩ aikari. Ani Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno. Kũringana na wakiri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru Benson Kipeju, thirikari ya kaunti ndĩakuruhanirio nĩ igoti cira-inĩ ũyũ wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa wakĩtwo ceceni ya ũrigiti ya Gatamaiyũ, na nĩmegũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩu. There is a private developer who has been claiming this land, and as the custodians of the land, the owners of this land, which belongs to the county government of Nakuru, we've never been involved in that court issue. The case has been between the private individual and the former office holders who are subdividing this land. And since the land is ours, we strongly feel that we should have been the parties to defend the position. If you can take a look around here, there is a government hospital that is functional. People here, this hospital is serving close to 4,000 people. Nĩ ikinya rĩrarakĩte aikari a itũũra rĩa Gatamaiyũ arĩa marauga nĩ mekĩrĩire nganja mũtaratara ũrĩa mũigithia ũcio ahũthĩrire kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa ĩka 6. Wakiri Kapenju akiuga nĩ gũkoretwo na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ thĩinĩ wa matũũra ma kaunti ya Naikuru. Thibitarĩ ĩno yagaĩtwo kuma tene ikiheo ni mugunda wa andu a Gatamaiyũ, na mugunda uyu nginya mabu-inĩ wĩkĩrĩtwo nĩ wa Gatamaiyũ. Koguo mũndũ ũyũ ũngĩ acokete agoka akauga nĩ wa kerĩ, nĩ akoretwo akĩũra njĩra. Twathiĩ kwa register nĩ tũthire twakora mũndũ ũyũ he namba ĩrĩa ahetwo ya mũgũnda wake, no ti ĩno arakĩrĩmu, no ndĩmũtũme athiĩ kwa register wa mĩgũnda, athiĩ ahingũrĩrwo register ĩrĩa nĩ ekuona namba ya mũgũnda wake, athiĩ agatindĩkane nayo. Nĩ tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe Gatamaiyũ o ĩrĩa mũndũ ũmwe akoragwo na share ĩmwe nĩ ciringi 1,135, angĩhota gũkorwo atĩa we nĩahotire kwakwaya ĩka 6 matukũ macio ithuĩ twaremagwo nĩ kũgũra ĩka icio 6. Ũguo mũgũnda ũrĩa mũnene gũkũ niĩ njũĩ nĩ wa cukuru ya secondary ya Gatamaiyũ na primary ya Kangari Primary School. Ithuĩ ta itũ itũ twoire 2013 na rĩu we aroire last year mweri wa 9. Rĩu ngatigwa ngarigwo atĩrĩrĩ, double allocation ya taitũ 2 rĩ, ona kwa randi kaĩ gũthiaga atĩa? Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tuona twĩna wakiri, MCA witũ na gavana witũ nĩ mageretie mũno na thibitarĩ ĩno nĩ gũthiĩ na mbere. Wakiri Kapenju akiuga nĩ gũkoretwo na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ thĩinĩ wa matũũra ma kaunti ya Naikuru. We are forming an ad hoc committee to address issues of public land, and the first issue is we are trying to create a catalog, a register of all public land within the county. So we are also going to take up those that have been taken over by individuals. So that is how we are trying to resolve it. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩratuĩka kĩagairwo makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku, na mũgũnda wa kũhũthĩka nĩ mũingĩ gũthondeka tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari ũkĩigwo keheri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Atwarithia erĩ a nduthi nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Ilesi Kakamega, barabara-inĩ ya Kakamega gũthiĩ Kisumu thutha wa kũgũthwo nĩ rori ya gũkua igwa ĩkĩgeria kũmahĩtũka. Mũndũ ũngĩ ũmwe ararigitwo arĩ na nguraro thibitarĩ-inĩ wa Kakamega rĩrĩ mũingĩ wa itũũra rĩu ũtetetie ũhũthĩri mũũru wa barabara makĩria wa matereba a rori icio cia igwa. Marauga rori icio itirĩ gĩtĩo kũrĩ ahũthĩri angĩ a barabara rĩrĩ mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kakamega. Visa vimekuwa vikifanyika kwa hii barabara ambapo ni visa vya usuni. Mwaka uliopita ukiishaisha trailer ya miwa tena iligonga mtu na style kama hii tu. Tena mwaka ukianza ndio tena imegonga. Mimi nalaumu serikali kwa sababu ina makosa, inalaumu na inaruhusu magari inaenda haraka na inaenda mbio zaidi. Hii trailer ya miwa hata hizi mahoni inapigia hata tuktuk peke yake kwa hii barabara. Hao ndio wenyeji wa barabara. Hakuna mtu mwingine hako na nguvu kwa barabara hii isipokuwa hiyo lori ya miwa. Hii trela za miwa hazifanyi vizuri? Kwa maana unaweza kuwa umepanda tuktuk, wewe uko kwa tuktuk, unasikia tu po inakuja. Na hiyo harakati ya kukuja inabidi mtu wa tuktuk atafute nini? Atafute njia. Trela miwa ikitokea huko mbio, kawaida wanakuanga mbio. So wengine waliwapita tu juu. Nikasikia tu nikakwenda kufika hapo nikapata vijana wameafu trela yenyewe ikaenda. Hakuna mtu anataka kuhuzunika na ndio mwaka imeanza. So it's better hizo lori zishughulikiwe. Hizi story wa follow up. Saidia mfuatilie huyu mama ajue atafanya namna gani. Saizi amewacha mzigo na watoto. Tutafanya namna gani? Tafadhali polisi mfuatilie kabisa. Huyu mama anasema ni alisika watoto juzi, mawe ilianguka. Tena saa hizi mtoto ndio huyu gari imekonga. Famĩlĩ 300 cia andũ arĩa makoragwo na mawathe na arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mararĩhĩrwo marĩhi ma mwaka ũmwe ma NHIF nĩ kambuni ya ũtambia wa hinya ya Alten ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa kaunti ĩyo Gladys Boss. Hĩndĩ ya kũneana ceki ya ciringi mirioni 1 kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa NHIF rũhonge rwa Eldoret, kambuni ya Alten yugĩte nĩ kuongerera namba ya arĩa mekũgunĩka na mũbango ũcio nĩguo gũteithĩrĩria arĩa ahinyĩrĩrĩku kwamũkĩra motungata mathibitarĩ-inĩ gũtarĩ marĩhi. Ni asante kwa sababu ya kulipiwa hiyo kadi, kwa sababu saa zingine huwa nailipa kwa mashida, lakini yangu nashukuru Mungu kwa sababu amenifungulia katika mwaka mzima. Tunapogonjeka wengi wana uwezo, lakini Mungu yuko, ametufungulia njia. Health is so critical, so important. You cannot do anything without good health. And therefore, we want to make sure that the people around here who are not employed, therefore they are not contributing NHIF, we can be able to help. What has been happening in the country, each of us, we have a WhatsApp group on our phones daily, raising money to cover for medical treatment for various people. Mihango ya kwandĩkithia arĩmi matũra-inĩ ĩraingĩra thikũ ya kana ũmũthĩ kaunti-inĩ nyingĩ kũrĩa itanyĩtwo gũtwarithio nginyagia tarĩki 14 mweri ũyũ. Thirikari ĩkĩenda kũmenya mũigana wa arĩmi bũrũri-inĩ na mabataro ma ũrĩmi. Wandĩkithia ũyũ kaunti-inĩ ya Nandi kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũrĩmi wa mbembe wĩkĩrĩirwo makĩria bũrũri-inĩ no ũrathiĩ na mbere kũrĩa rĩu arĩmi makĩria ya 20,000 marĩkĩtie kwandĩkithio. Komishona wa kaunti ĩyo orĩtie arĩmi kũheana ũhoro wa mawĩgiĩ ũrĩmi wao kũrĩ macibũ na anini ao. Na mchakato tunaendelea nao wa kuandikisha wakulima wetu. Hii ni kutokana na mambo ya kuweza kuleta kusaidia ile subsidize, mambo ya subsidize fertilizer. Kwa sababu tuligundua zamani kulikuwa na makanjanja wengi, ma middlemen, matapeli, mabroker ambao wamekuwa wakitufionza kama kunguni. Ndio sasa tukasema kwamba tunataka tujue mkulima ako wapi na ako na kiasi gani cha kulima, ili tuweze ku weed out hao ambao wamekuwa wakitufionza, na pia tuweze kujua ni kiasi gani ya mbolea tunaweza kuhitaji katika kila mahali. Kwenda huko mbele tutakuwa hata ukiweka kwa mtandao unadokoa shamba hili, unakuta shamba linakwambia liko wapi. Tutaweka mambo ya GPRS. Lakini kwa sasa tunawaomba wakulima wote wachukulie hili jambo kama jambo la kizalendo, ili waweze kujiandikisha kila mtu na saizi yake ya shamba ambayo anatumia kwa mambo ya ukulima. Tumetoka pabaya mambo ya njaa, na tunasema ya kwamba this time round tunataka to subsidize mambo ya production ndio tuweze kupata chakula ya kutosha. Aikari a itũũra rĩa Ngilai Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu nĩ marũrũnganĩte gũtetia kũũra kwa mũndũrũme ũmwe abithaa wa borithi wa Mũhohio thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ andũ maretuĩte maabithaa a borithi ũtukũ wa gũkĩa Jumaine. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno mahiũ kĩhĩri matigirwo moragwo na njĩra ya kũrathwo na mĩcinga. Mũtumia wa mũndũrũme ũrĩa ũrĩte akiuga marerirwo nĩ borithi marethana na mĩcinga ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho. Na nikio OCPD wa Baragoi Michael Wachira eheranĩtie na maabithaa a borithi nakio kũgĩa na ũma wa ndeto ĩno na gũthuthuria na kinyi ũrĩa kũrathire na mbere. Rusha bunduki nje. Baada ya hapo wakampiga wakamtoa nje. Huwa ngamia moja unaona kisho hapa walishinja jana. Waliweka jeraha ingine 2. Mbuzi waliua 6 lakini 4 ndio iko na jeraha. Amekuja kushambulia boma yake. Hatujui makosa ni gani. Yeye mwenyewe juzi amepewa bunduki ni kama KPR. The same government that have vetted this guy and found him capable of being a KPR, now they are coming again. Huyu mtu yuko wapi? Hiyo ndio swali mama yake na baba yake ameshinda akiniuliza tangu jana. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, maina dhitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gindinji Njuge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote, unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Munene, ni sorry, ni sorry, ni sorry. Ndagĩka ĩno tũthiĩ wabici. No tuonane rĩngĩ. Nĩ ũrahe mawatho. Haya, sawa, munene. No kahinda gaka karaga nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mũtireciria ũrĩa mũngiuma kwanyu. Mũtuĩke nĩ mwathi Mombatha kana Naikuru, ũtuĩke he mbeca mwahũthĩra. Ndĩna ũhoro mwega. Tiga gũtinda ũkĩhũra gĩthaka njĩra nĩkĩ? Niĩ nĩ ndanyita mũthuri na mũtumia ũrĩa. Ona ndĩmohete handũ marĩ erĩ. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya gũthuthuria mĩrimũ ya ngoro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo kuma Karen Hospital tũtaũkĩrwo njĩra cia gũthuthuria ngoro kũgerera ũtaaramu wa ECG na echo. Ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa kandũ ketagwo atĩa? ECG, electrocardiogram. Electro nĩ thitima, electricity, cardio nĩ ngoro, gram nĩ mbica. Karatathi gaka gacoraga ũrĩa thitima ya ngoro ĩraruta wĩra. Ngoro nĩ ĩrutaga thandĩ cia thitima nĩguo ngoro ĩhũre. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũthiĩte oro wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa aikari a wodi ya Malindi nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩtetia mũtaratara wa gũthura amemba a kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa mathomo wodi-inĩ ĩyo. Aikari aya maugĩte gĩthurano kĩrĩa gĩtongoretio nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ Rashid Odhiambo gĩtinatabanio na ũtheri na waragania. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa aikari a Malindi magĩtetia MCA wa gĩcigo gĩkĩ Rashid Odhiambo makiuga mũtaratara wa kũthurwo kwa amemba ma kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa mathomo ũtinatabanio na njĩra igwete. Tulipata habari kwamba kutakuwa na uchaguzi wa board ya ward scholarship, na hiyo uchaguzi ilikuwa ifanyike saa 5 kamili hapa Alaskan Ground. Tulijaribu kumobilize watu wetu ili tuje tushiriki katika hiyo uchaguzi. Lakini ilipofika leo, tulipofika hapa saa 4:30, tunakuja tunakutana na ward admin ikiwa amebeba jamaa anaitwa Don kwa gari kwamba uchaguzi imeisha. Wanaenda. Tukauliza imeisha saa ngapi na ilianza saa ngapi? Manake hata notice board iko kwenye gate inasema ni saa 5. Kwani hii yenu ilikuwa ni nini? Wakatuambia mheshimiwa amewaambia wafanye hivyo na hiyo kitu imeisha namna hiyo. Aikari aya maugĩte marararako kuona ona thengia wa kwĩrwo meyumĩrie tarĩki 10 kĩbaro-inĩ kĩa Alaskan kũrĩa kĩthurano gĩkĩ kĩratabanagĩrio matinakora mũtaratara ũyũ ũkĩthiĩ na mbere gũkũ makĩrwo atĩ nĩ kũthuranĩtwo. Hata mimi nimetangaza kule mtaani, watu wamekuja hapa wamekuta kwamba mheshimiwa ameondoka. Mimi kule mtaani nitachukuliwa kama nani? Kumaanisha mimi nitaonekana mimi ni mbongo, yeye aonekane mkweli. Sasa jambo kama hilo naomba mheshimiwa hilo jambo liregelewe na wale watu warudi tena kufanya hiyo uchaguzi. Akiregana na mĩario ya aikari MCA wa Malindi Rashid Odhiambo augĩte atĩ kĩthurano kĩu gĩtabanĩtio na njĩra ĩgwete na arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩyo nĩ andũ makinyanĩirie ikĩro. Hakuna mtu ambaye amekuwa handpicked kwa sababu uchaguzi umefanyika pale na wamekubaliana na watu wote walioko pale wamepiga kura na wale waliopita ndio waliochaguliwa. Na watu wote waliochaguliwa pale wanatoka Malindi Town Ward na ni wakazi wa Malindi Town Ward. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno rĩu aikari manyitĩrĩire atĩ matigũtambũra arĩa mathurĩtwo ta arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa mathomo o nginya gũtabanio kĩthurano kĩrĩ na ũtheri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Maabithaa nene 26 a kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte thirikari-inĩ ya kaunti ya Machakos nĩmehĩtithĩtio na kwambĩrĩria wĩra. Gavana Wavinya Ndeti orĩtie maabithaa aya kũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo na ũigĩrĩrĩki nĩguo kwambararia bendera ya kaunti ĩyo ũheani-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ. Mwangi wa Maina nĩaratarĩria. Nĩ igongona rĩa kwĩhĩtithia athuri 23 na atumia 3 arĩa mathukĩirwo wĩra wa maobithaa anene a kũnyabara honge itiganĩte cia thirikari ya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. I, Simon Kirima Muraguri, do swear solemnly, affirm that I... Gavana Ndeti augĩte maobithaa aya maracagũrirwo thutha wa kũmathurania kuma kũrĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arĩa maraiyũrĩtie wĩra ũyũ na ũguo nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo. Gavana Ndeti amorĩtie kũruta wĩra gũtarĩ mũthutũkanio na gũtiganĩria ũteti ũrĩa ũngĩcokia kaunti ĩyo na thutha. Mumechaguliwa through competitive process. Siasa imeisha. I'm not even interested in politics now. My interest is to deliver for the people of Machakos. Gavana Wavinya Ndeti ongereire na kũmera atĩ nĩo injini cia gũtwarithia na mbere kaunti ya Machakos, na ũguo nĩo tũcerũ twa gũtigĩrĩra gũtirĩ ungumania ũratwarithio na mbere honge-inĩ iria marũgamĩrĩire. I started with 45 million when I was a member of parliament. I went to, I think it was 70. By the time I was leaving as a member of parliament, I was getting 85 million shillings. And I became number one on utilization of taxpayers' money. Why can't we in Machakos be number one county on utilization of taxpayers' money? I know and I know and I know and I know and I know in my heart you can do it. Twende kazi. Mamwe ma mawĩra ma maobithaa anene kaunti-inĩ nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya ya honge iria marũgamĩrĩire, kũheana mwerekera wa ũrĩa honge icio ikũruta wĩra, hamwe na gũthingatithia na gũkinyanĩria mĩbango ya gavana honge-inĩ.